nyumbani kwako, watoto wako. Si unajua ni nani uweza tuma kwa duka na pesa? Jameni, tuelewe ni nani hatuwezi tuma kwa duka na hii pesa ya Kenya. Tumekubaliana? Na tukifanya hivyo, farasi atakuwa ni mmoja na atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Ya mwisho kabisa. Azimio. Haki ya vijana inawezekana. Haki ya kina mama inawezekana. Haki ya watoto inawezekana. Haki ya baba inawezekana. Haki ya kila Mkenya inawezekana. Ya mwisho kabisa, kura ni yako na iko mfukoni mwako. Sisi hatuwezi chukua kura yako kwa mfuko yako kinguvu. Tunaweza tu kukuongelesha, tukikuvutia utupatie kura. Kwa hivyo usibabaike. Wacha nduru, wacha mambo hayoeleweka. Wewe sikiliza, kura yako upatie yule unayotaka. Lakini ujue leo tumepanda na tutakuja kunyunyuzia maji na kupalilia. Na sote tushike mkono Raila Amolo wakiwa na mama, na tukiwa tumeshikana na Munya na wale wengine. Asanteni, mbarikiwe kabisa. Ucio ni Martha Karua, mutirithia wa Raila Odinga ari mwena wa Chuka, akiariria aikari mwena wa Chuka na kumauha nigetha makamahe kura thiini wa githurano twerekeire kia mweri wa kanana. Ni riboti gukorwo igukinyira na njira ndaya makiria matura maria megukorwo makihungura thiini wa mohoro mangi ma hwaini. Kwa ihinda ritu githi na mbere, matereva a ngari cia ukui wa muingi iria ikuagira athii barabara-ini ya Wayakiwe ni matabanĩtie mugomo uria ucungiririe muhatikano wa ngari barabara-ini nene ya Wayakiwe mathaa-ini ma kiroko. Matabanĩtie murungano uyu makienda magie na thiteji ya kuigaga na gukuira athii kuma mwena wa Westlands guthi mwena wa Gikuyu. Matereva aya makangao makiuga athii aria maumagira mwena wa Westlands acio nio mahutĩtio na njira nene, amu haria ngari ciramaigagira hau niho hakitwo kiingiriro gia barabara njeru ya Expressway. Komanda wa traffic wa Nairobi Joshua Omkata ugite miario ya gwetha kihonia gatagati ka honge ici cia KenHaenemes na aigithia ruhonge-ini rwa ukui ni igutabanio. Mahala ginyo hala kianda gutire handu ginya mundu agigira stage uguo mundu arathiruka na bara nigetha ukigira uigire stage na stage ukora ina andu millions arama sukagira na mwe magiraho uthokero le ngari citu ri umire Githumo ri umire ku no ginya ita Westlands ikuruga ku umuthi ni tukwendaga kuonia go thirikari emenye ati tutiahirwo stage ata hindiria barabara ino yakagwo kuma Gikuyu ginya town hatire handu na hamwe tutegeirwo stage na hatire handu na hamwe twekireirwo barabara ya kando hatire handu ginya hena footbridge, meaning that wa Kenya aria marahuthira barabara ino ya Wayakiwe ni marathie na mbere na gutuma maica mao makorwo me hatari-ini. All the stakeholders tukahota guchangia nigetha wira ukahoteka kuruteka. Ungirora ginya barabara ici uguo irakwo ri guti public participation ikitwo twathiite ginya benchmarking China nigetha wira ukahota kuruteka wa BRT na iria ingi. No guti undu wacenjirie thirikari yaingirire kiambiria gwaka mabarabara itaramenya atiriri ona ithuĩ ni turenda gutuika accommodated hali biashara ya matatu, na hatutaki na hatutakubali gari kusimama katika barabara hapa kusuia gari kwenda wapi katika expressway. Mambo yote tutaweza kuyasuluhisha kwa sababu hawa operators wa hizi sako ni mandugu zetu, ni wazee wetu. Tumegombana, tumepelekana kotini, tumeketi, tumesikizana kwa maneno mengi, ni watu tunafahamiana. Kwa hivyo sioni kama kuna jambo tunaweza kosa kuelewana na hao. Munini wa President William Ruto mutirithia wa Rigathi Gachagua hamwe na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ni magite na mucemanio na anyitite mihonge-inĩ itiganĩte ari hamwe na ruhonge rwa urimi, ugima wa mwĩrĩ na ukui kaunti-inĩ ya Naikuru. Ruto eranĩire atĩ thirikari-inĩ yake mawoni ma mũingĩ marikoragwo marĩ ma bata nĩguo thirikari igakinyanĩria kũringana na mabataro marĩa mũingĩ ũrĩ namo. Kitu ningependa kukuomba ni kwamba hapa katika Nakuru tuliona kwamba kuna sheria zinatumika ambazo tungependa muweze kuzifuatilia. The Physical Planning and the Lands Act
the Urban Areas and Cities Act. Tunataka kujua hizi sheria kama serikali yako kuhakikisha kwamba sisi wafanyabiashara wa vibanda, wafanyabiashara wa viosk, tusije tukawa kama vile ilivyokuwa na mwaka wa 2019. Kama biashara yako ni ndogo na unafanyia mahali sio pazuri, jukumu letu kama serikali ni kukusaidia, kukutafutia mahali pazuri ufanye hiyo biashara, na tukusaidie hiyo biashara yako ndogo iwe biashara kubwa. Asante. Na kwa sababu tumekubaliana kazi ni kazi, ndio unasikia tunasema bottom up. Tunataka kuanza na ule mtu mwenye yako hapo chini. Nikiwa governor county ya Nakuru, God willing, hakuna vile tutawai, na nasema hapo mbele ya all over 5,000 wananchi wenye wako hapa leo, hakuna vile tutakuwa tukifanya maneno bila public participation, bila kukaa chini kama vile leo umesikia kutoka kwa hustlers wenyewe, so that tunajadiliana, na kama hata tunataka kurelocate or to do anything, tunafanya hiyo tukiwa pamoja. Umesikia sana kilio ya watu wa matatu, na nimekuwa nikiongea na wao na tukasema hata hiyo town tutarudi, lakini kwa mpango. Itakuwa kama maybe magari mawili, moja yenye inajaa watu na ingine inagoja, zile zingine zinagoja nje. Hiyo ikijaa ingine inakuja. Maneno ya kiosks tunasema there will never be a day where tutakuja to demolish kiosks za wananchi bila kuwapatia alternative places to go na bila public participation. Governor wa Kitui Charity Ngilu na mung'ethaniri wake uria wari Senator David Musila ni maiguithanirie kurutithania wira hamwe ta ahuraniri ya giturwa kia governor rungu rwa ngwataniro ya Azimio. Maheanite uhoro uyu thutha wa gikaro kia ahuraniri ya iturwa ngurani county ino na commission ya ABC kuria maiguithanirie kuhura uteti uri na njira ya thayo na gitio. Ahuraniri ya iturwa ngurani kaunti-ini ya Kitui miaho-ini yothe ya uteti magomanite giikaro-ini kiria kihariririo ni commission ya ithurano na mihaka ABC kwaririria na kubanga mitaratara ya maundu ma githurano. Giikaro-ini giki atongoria ya makiiguanira atio na thengia wa gukorwo na mirugamo ngurani ya uteti ni megutabania kampeni ciao na njira ya thayo. Siasa zetu za Kitui County mwaka huu zitakuwa siasa za amani, zitakuwa siasa safi. Hii maneno ya siasa ya kuenda na matusi tumekataa. Tumesema kila mtu anaitisha kiti aingie ground, aongee na wafuasi wake vizuri na wale wapigaji kura vizuri, awaombe kura kwa kuambia ni sera gani zitawasaidia wananchi wa kawaida na agenda yao ni nini. Oho governor wa ihinda riri Charity Ngilu uria ratetera giturwa giake na tigiti wa kiama kia NAC na mung'ethaniri wake uria ni senator wa tene David Musila makiuga ta atongoria rungu rwa Azimio ni mekurutithania wira. We first and foremost want to make sure that we are going to win the national government, and we are both campaigning for Raila Amolo Odinga to be the president of the Republic of Kenya. And if I become the governor of Kitui, or he becomes the governor of Kitui, we will be in the same government. There will be friendly fire in between the two of us, I think, and that's why we are standing here to consult as members of one political union. Ngiru na atongoria ange ikamba-ini iburi-ini ria Azimio manyitiriire ati ni megwika uria mangihota gutigirira ni mahatiriria kura gikabu-ini kia Odinga niguo tarurire makorwo itari-ini ria thirikari iria igoka wona Odinga oya wathani. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Rachel Ruto uria ni mutumia wa munini wa President William Ruto ni orete atumia kunyitana ikundi na guteithania kuiga biashara ona kuigithia kiria kinini mundu ari nakio niguo mahote kuiga biashara. Akiaria thutha wa gucemania na atumia kaunti-ini ya Kitui augite itemi ria atumia kunyitana na guteithania kwiyukiriria ni undu ungiteithia kunyihia mathina micii-ini. Oho ni orete atumia kuoya kanya ga gwetha mbeca iria makombithagirio ni thirikari niguo mahote gwikuria. Lazima tujipange, si ni kweli? Ndio wakati huo ukikuja mnaweza kuambiwa kwamba kutegemea ile pesa ambayo mko nayo, maana ni loan mnachukua, mnaweza kupewa mara 3 ya hiyo loan. Nilikuwa tunataka kuambia kwamba hii mambo ni kujipanga.
Hakuna formula moja ambayo inasema kwamba tutafanya hivi, hatutafanya hivi, lakini mimi niko na commitment yangu kama patron wa Joyful Women Organization kusema kwamba tutafanya kila hali kuhakikisha kwamba wamama wa Kitui wako na pesa katika tables zao. Amen. Commission ya ithurano na mihaka IEBC ni igomanetie micemanio cikaro-ini itiganite na ateti aria maramatha iturwa itiganite niguo kubanga mitaratara ya campaign cia githurano itari na ngui na gitari na mathina. Victor Kinuthia ari na ripoti cia micemanio ino kuma kaunti-ini cia Murang'a na Kajiado. Ciatigara thikũ 87 nĩguo bũrũri ũtabanie gĩthurano kĩnene. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkĩoya mweke kwaranĩria na arĩa othe maramatha iturwa citiganĩte nĩguo mabange ũrĩa kambĩini igwĩkwo na njĩra ya mũtaratara na gwĩthema ngũĩ. Mwambĩrĩrio arĩ mũcemanio na arĩa maramatha iturwa cia kaunti ta magavana, maseneta na mũmbunge mũtumia, gũkũ arĩa maramatha iturwa cia ũmbunge na MCA makĩgĩa na mũcemanio ngũrani. Na nĩ ndarũgama gũtetera atumia itũ, gũtetera kaunti ĩno itũ nĩguo atumia magĩe voice, mahote kwĩrũgamĩrĩra na gwĩka na gũkorwo na biashara marahota kwĩrũgamĩrĩra ta atumia. Ateti aya magĩtĩkania na rĩtana rĩa IEBC rĩa kũhunjia thayũ na kwarĩria arũmĩrĩri ao igũrũ rĩgiĩ ũteti wa gũkanĩrĩra. Nĩmeranĩire kũmatha thayũ ona magĩetha kura kũrĩ mũingĩ. Na nĩtũkenete tondũ nĩtwambĩrĩria kuona atĩ hena openness mĩbango-inĩ ĩno yothe, na andũ othe twakiuga ihinda-inĩ rĩrĩ tũrenda gũkorwo na ithurano cia thayũ. Ngoria andũ a Murang'a mahunjie thayũ na matikahure kandi tunoko mutiramwenda kandi tuka kuhoya kura ciake ukamuthikiriria we ni gwatutura kuhara ballot-ini kuri andu amwe mu maintain thayo. Hĩndĩ oro ĩyo Jamre Kamau ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Murang'a na kĩama kĩa Jubilee nĩagathĩrĩirie ikinya rĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ kwamũra matha wa Ngari Karũa ta mũnini wa Raila Odinga. After that tũrĩkie gĩthurano tutakuwa huku tu tulikuwa tũrĩ gũkũ tũrĩ andũ a Murang'a koguo tũrĩ na mbere na kwendana twethe kura o mũndũ na njĩra ya angĩhota gwetha kura nayo njĩra ĩrĩa ĩgiĩ ũkĩbuata watho na kadhalika no wega nĩtũige thayũ. Na nĩkĩo tũroria atĩ tũkorwo na campaign cia amani tondũ andũ a Murang'a nĩmoĩ kĩrĩa marenda, andũ a Murang'a nĩmohĩgĩte rĩu ona ciũria maratũria thutha campaign maratũria ũgwĩka atĩa wathurwo gavana kana ũtwĩre wĩkĩte atĩa harĩa ũrarĩ, na ngwĩciria nĩ noguo ndĩrakiuga eke mũndũ eke campaign cia peace. Mũcemanio ta ũyũ wa IEBC na ateti nĩ ũhanĩkĩte kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa ateti morĩtio matigĩrĩre nĩ marathingata na gwathĩkĩra mawatho ma ithurano na warũmĩrĩri ao maige thayũ na gĩtĩo. Na wamekuwa pia very friendly na sisi na hakukuwa na sarakasi kutoka candidate yoyote na hakuna dalili ya wasiwasi kutoka kwa commission. Sisi tutafuata sheria, tutafanya yale mambo yanahitajika na tunaomba kwamba IEBC hakikisha kwamba kila mmoja ambaye anawania kiti anafuata hizo sheria. We will abide by the Electoral Code of Conduct to do issue-based politics and free from violence and to accept the verdict of the people in each and electoral area. Mũcemanio wa Kajiado ũtongoretio nĩ obitha wa IEBC Festus Musheke. Na hakikisha ya kwamba haki za Wakenya wengine zimefuatiliwa katika hii kampeni na kila mwananchi amepewa fursa ya kuhusika katika siasa na kusikiza sera za wanasiasa wengine. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Uthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro mĩaraho tũkwamba kũhũmũka oro hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa.
Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tukwaragia na mira haria na ningurigagwo gitumi ni kiriku ukoragwo kimwiciria uguo. Ui Ngai, ni ndiganirwo nyuma hurire tatara kithimu ndaga kumwariria Shari ni gutigirira plita ni anyitwo ni utiri mahiti akoragwo na ndakwirithia atiri ucenjia kampani niguo ukinjira ni gucenjia na ici rundu racenjia ni guthukora thukora ndirira gutororokia. Ahora bisha wakite muciĩ waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ungihinga kugerera kambuni ya Golden Dreamland and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ici ni cia 50 by 100 na cirie ndagika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwina thitima na no urime amu kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Wagura cash ni ciringi 1,100 nayo installment ni ciringi 1,120 haria urariha deposit ya shiringi 35,000 na hau ukegwetera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarikina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed. Shera wa Fishiro Town BD House krofa ya 3 kana hore thimu 0718004455. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Muruna wa mani uriko Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria ya uria erigirirwo ekaga makiria ya uria angihota na akoragwo hamwe nawe ugaciro-ini waku aumagira ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Nie Zuri coat. Yani hakire kuode. Gukuwira wagirite kwagira wi sawa fio. Gwiraga uyu muturire urenda gwibanga. Ta imagine wina kanyumba gaku ga 3 bedroom, master and suite. Uhuru kagiogu hatari mundu muragiana. Kana onawe utuike landlord. Karibu Zuri Court, nyumba cia 3 bedroom master and suite iriri kilomita 3 kuma Thika Super Highway wigirire fara ya guthie Marafa. Craven Estate ni marako special offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8. Tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0722 109 879. Craven Estate, crave for quality. Ukaya doito kerie todo kware niko edana itare tare dudure hora gonna jogo memoro mwewe hinya jita ukairetu ga Kenya gatari maundu maingi na nindakwihoya muno rwimbo rwakwa rwitagwo kwimenya rutwike rugambi thimu-ini yaku na no undu muhuthu hunye star 811 star 345 hash ni star 811 star 345 hash na Ngai ni agukurathima tukihunjia thayo na ndugakiriganirwo ati Inoro TV ni mucii wa aini othe. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial star 236 hash today to start using ViewPay Cashless.
kia mwanya ni undu wa unyitanire wa kutugithi na mbere ni ati ateti aria marahuranira giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Kwale moritio gwitikira ndereti ya uigithia wa iganda na kwarahura urimi niguo kwandandura wonjoria kaunti-ini iyo. Akiaria matura-ini ma Bengani kaunti-ini iyo, muhuraniri wa giturwa giki augite ati wona aiyukia giturwa giki ni agakorwo agiteithiriria hari gutigirira wonjoria ni warahuka na njira nene mwena ucio. No tutanathie mwena ucio, reke twambe turore ciigie aini kaunti-ini ya Kiambu aria mathiete na mbere na gutabania kampeni cia kuhurira Azimio la Umoja kampeni kaunti-ini ya Kiambu magithiuruka matura matiganite kuria macokeirie ngatho Raila Odinga ni undu wa kwamura Martha Karua arita muhuraniri hamwe nake gituro-ini giki. Ngamenyithio kwa ihinda riri mugithi uyu uri mwena wa Juja, tuthie imwe kwa imwe nigetha twaranirie nao. Mweke volume nisikie. Ndamenyithio Wanjiko wa Kimani ndaratwamukira wega, no ni tugukorwo tukimwetha wega nigetha tukorwo tukiaraniria nake ari mwena wa Juja mitambo nigetha inyitane wega. Reke twambe tuthi mwena ucio wa Kware twaranirie mwena ucio wa Kware turore riboti ya mwena wa Kware. Ahuraniri a iturwa giturwa kia gavana kaunti-ini baria marahuranira iturwa mwena ucio marorio wona maingira thiini wa iturwa ici metikire gukorwo makirora horo wigie ukuria wa iganda niguo gutigira mathina maria makoretwo na aikari a mwena uyu ni macoka thutha. Mwana sisi wanataka nikiingia huko hali ilikuwa kwa mzungumzaji mrefu, lakini nasema hivi katika tembezi zangu bwana gavana, maana mimi jirani wangu wale naitika nao. Mbarikiwe. Kijana ngombe kwa sisi tumepiga hesabu. Kina mama amjambo. Lakini angalia kitu chini kama rangi Biksa. Nimeongea Biksa kwa sababu Biksa imeshika shimba uzi wote kila mahali wote. Imekuwa tegemeo. Miaka 80 ilikuwa mdogo, ilikuwa inatusomesha. Wakati ilikuwa 120 na kitu kwa kilo. Lakini baadaye tulipojenga mtambo pale Tiwi ilishuka. Nafikiri sasa ni kama 30 kama 30 ndio. Na wakati huo pesa ilikuwa na value. Na tuna watu wengi wanaweza kuwekeza kwa upande huo. Wako wengi sana. Na hiyo inawezekana tukiwa na gavana ambaye anataka hayo mambo ama ambaye anaangalia mambo hayo. Tungependa kufufua vyama vyetu vya ushirika cooperatives. Tuvipatie nguvu, kama ni chama cha mkulima, kama ni chama cha ndugu zetu ambao wanachota mchanga, kama ni chama cha ndugu zetu wanachimba mawe. Kupitia vyama vya ushirika wale ndugu zetu watakuwa na nguvu ya kuwa na bei ya zile bidhaa ambazo tunaziweza kuziuza kwa manufaa yetu. Tuwe na mikakati kabambe ya kuwavutia waegeshaji ili tuzalishe ajira kwa manufaa ya jamii yetu. Gini ate mathiko taria maikaraga matura-ini ma mwena Kachir kaunti-ini ya Nandi ni maranakitwo ni ikinya ria gucerithirio kwa mubango wa kumethera wikaro. Kiraniro kiria marauga kimerirwo ni commission ya migunda NLC. Julius Karidwa munene ni aratarire. Kigiriko kia miaka 15 kia mathiko ta mugunda-ini wa Mwei na Kechire kaunti-ini ya Nandi kieregerirwo kunino ni itua ria cikaro cia bunge ya Senate na commission ya migunda indi miaka thutha wa miaka gutironeka kuri na mwihoko. Malilio yetu ni kwamba kuna watu ambao wako kwa mahema, na hao watu ambao wako kwa mahema wamekuwa pale kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 15. Pale kuna magonjwa ya ajabu kwa sababu watu wamefunika manyumba zao na tandarua. Kuna magonjwa, wazee wengi wamekufia kule, watoto wamekufia kule, njaa mingi, tabu mingi, hata vyoo hakuna. Na tunataka kuuliza gavana yetu wa Nandi na bwana Cherargei wajaribu kusukuma hii mambo haraka iwezekanavyo, kwa sababu siku ya leo tulikuwa natarajia hii shamba itatoka. Mathikuta ya marauga ni matirikirwo ni atongoria ro hamwe na commission ya migunda iria yamerire wikaro mweru indi mihango ino ikoretwo igicerithirio o gwakia na gwakiriria kigiriko gatagati-ini ka mathikuta aya. Na wakati ambapo tuliomba tupewe shamba, ukweli tulipewa shamba, ruling ikafanyika tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka wa 2017. Ruling ikafanyika, Kenya Gazette ikatoka 2019 ya hiyo shamba. Land Commission ikasema majukumu sasa imebaki kwa county government
kufacilitate na kusettle lao watu. Watu wetu wengine wanaishi katika jamii yao manyumbani ambao hao wamekuwa na shida, hata watoto hawaendi shule, na hii tunaona kama Kenya inarudi nyuma. Komishoni ya migunda yendekithĩtie mathikuota ya maheo mugunda wa eka 1,500 ugayo gatagati-inĩ ka andũ 4,460 arĩa matarĩ mona uikaro kwa ihinda rĩa miaka 30. Swali kwa serikali ni nini mbaya? Ni wapi ilifanyika hatuwezi ingia kwa hiyo shamba? Hii National Land Commission ilipewa mamlaka kutupatia shamba. Ilifanya makosa kutupatia shamba, mbona tukiingia kwa shamba? Tumekuwa tukisikia serikali tukufu ikisema sana juu ya watu ambao ni masquatters kwingine wakiwa wanakuwa settle. Kwa nini ikifika Nandi ni kama kwamba tunaishi dunia nyingine? Tunataka tuseme kwamba hii shamba ambalo tulipewa ilikuwa ni ya mababu zetu na ni lazima watu wetu wapewe. Marauga mafati gukorwo na gĩikaro na bunge ya Senate kugerera mitambo ya ukinyanĩria ĩndĩ gĩkĩaga kũhanĩka gwĩtuĩka bunge ndĩakinyanĩirie na mbere ĩbatiĩ gwĩtĩkĩria ndereti ĩno ĩthiĩ na mbere. Girifotera Inoro TV. Jitago Julius Kareithi wa Munene. No ndirageria gucarania na Wanjiko wa Kimani nigetha tumenyithie ciĩgie mũgithi ũyũ ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa gĩkundi kĩa aini kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrathiĩ na mbere na gũcera matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa macokeirie mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ngatho nĩ ũndũ wa gũthura Martha Karua ta mũtirithia wake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa O President. Wanjiko wa Kimani kwĩhoka nĩ egũkorwo akĩnyamũkĩra. Wanjiko wa Kimani angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra we mwena ũcio wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu tũtarĩrie aini aya maratarĩria andũ atia marera andũ atia na mũgithi ũyũ ũratanya gũkorwo ũkĩhungura matũra marĩkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ũyũ nĩ msafara ũrĩa ũrĩ wa Azimio la Umoja wa ngwatanĩro ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kana Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, na msafara ũyũ ũratongorio nĩ aini a gĩcigo gĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, aini othe akuma sekta-inĩ ya gospel na ya secular magomanĩte na gĩtũmi kĩnene kĩao kũgomana nĩguo macokerie Raila Odinga ngatho nĩ tondũ wa kwamũra Martha Wangari Karua ta mũnini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa O President gĩthurano-inĩ twerekeire kĩa mweri wa 8, na ũguo maratuĩkania matũra matiganĩte nĩ mambĩrĩirie na kũrĩa Rũirũ na ihinda-inĩ rĩrĩ marũgamĩte mwena wa Juja nĩguo mũthabara ũyũ ũrũgamĩte makĩaranĩria na aikari makĩmainagĩra makĩmacanjamũraga na kũmera atĩ tucokerie kana macoke nĩ maracokeria Raila Odinga ngatho nĩ tondũ wa kwamũra kamwe kao karĩa nĩ mwana wa mũirĩtu gũkorwo arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa O President, makiuga ĩyo nĩ history. Ũguo magakĩra aikari kana a Kenya mokerie rwĩmbo rũmwe rwa kũina kana kwĩra Raila nĩ thengio. Na itekwaria mũno reke tũnyitanĩre na mũini ũmwe wa arĩa maratongoria mũthabara ũyũ na nĩwe Sir James. Ũhoro waku Sir James? Nĩ mwega mũno. Karibu sana gũkũ kwa Inoro TV. No ũtarĩrie mwĩroreri wa Inoro TV nĩkĩ kĩratũma muoe mũthabara ũyũ mũgĩcokagĩria Raila Odinga ngatho? Gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya tondũ tũraũ ihinda rĩrĩ rĩa gĩthurano gĩkĩ tũtirĩ na mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa O President kuma Mount Kenya, na nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa gũcagũrĩrwo mũtumia ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ history ya Martha na mawĩra marĩa arutĩte na maũndũ marageretie gũcenjia, na twathuthuria gatagatĩ ka andũ othe macagũrĩtwo rĩ, Martha nĩ mũndũ kũhota kũrũgamĩrĩra bũrũri mũgima na arũgamĩrĩre Mount Kenya na atũcokanĩrĩrie. Nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki na ithuĩ ta aini tũna tũtigũtigwo thutha tondũ ona tũrateithĩkire maũndũ ma skiza o kũgerera baba na baba aratũrehera Martha. Tũraigua rĩu mũciĩ nĩ mũgima tondũ twĩna baba na twĩna mama, nĩkĩo tũreranire aini othe rĩu nĩ kumĩra tũthiĩ Mount Kenya twĩre andũ ng'ano icio ingĩ ciothe nĩ njega, no rũgano rũrĩa rũratigia nĩ kũnengerwo mũndũ ũngĩthondeka the future ya generation citũ, future ya bũrũri witũ, na no nginya future ya generation citũ rĩ ĩnengerwo mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, mũndũ ũkũhinga marima ma corruption, mũndũ ũkũrora mawĩra ma andũ anini, mũndũ ũkũrora njua kari, mũndũ ũkũrora marima ma andũ arĩa makoretwo makĩiya na arĩ mahingwo bũrũri ũkĩgĩa mbia, na wathuthuria wĩ mũndũ mwega ũtekũrora siasa rĩ, Martha Wangari wa Karua arĩ na ũhoti ũcio. Na gĩtũmi gĩa kerĩ, in the history of this country nĩ hĩndĩ twagĩa mũndũ wanengerwo gĩtĩ kĩa deputy president mũtumia. Nĩ mũĩ mĩaka ĩyo 10 twaugire nĩ anake na nĩ twanengeririe anake nĩ manina yao mĩaka 10. Nĩ ũĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ 10 yarĩ ya mũthuri wetagwo Kibaki na nĩ ona nĩ arahurũkire. Rĩu mĩaka ĩno ĩngĩ rĩ tũtitindĩke mũtumia harĩa tondũ nĩ mũĩ mũtumia nĩwe mũciĩ.
mutumia newe ciana, mutumia newe rorire, mutumia newe bururi, atumia mathia haria mbere nao matutongorie tondu neo matutongoragia mici. Tureretwo ni atumia neo maroraga mababa ona mundu hikanitie mutumia ni wokororagira tukuo na tuirio tutiga mutumia wena uigiriki haria mbere niko tutiraconoka kwira andu ihinda riri ni baba na matha no guo niguo kuri niko turathi road show na ini othe ona marori ni megukura maingi na mangi mena guku macinani twire andu riu ni tugarurukite ni tucenjetie ikinya turenda matha wa ngari wa karua tutekwaria muno hino tutaririe inyue aini mutanyite kana Raila Odinga na mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua mangikinya ni meguthurwo ta atongoria a bururi uyu mari ta president wa gatano wa bururi inyue aini hihi kwe maundu mungienda kana kwina mwihoko mwenaguo ati aini muini ni agatuika wa gwitira baba atuika president. Wa mbere baba aratuteithirie ta aini atari president maundu mara turacenjirie maskiza mara marathire bunge na maratuo watho maratuirwo baba atari president. Ni twamwandikiire memorandum nene muno ta aini tondu mbeca cia aini yagwo ni andu guku acio tureta cartels corruption irite nginya wini. Ni twamwandikiire maundu maria tungienda macenjio na matina no ni twamenyire mo matingecenjio tondu ni hindi mwaka wa thirikari urathira turathie thirikari ingi riu ni turenda sectors ingi ciothe iaffectite muini atuika president oke acioerere agarure muturire wa muini completely overhaul atige kuoneka ari muhoi na ari muthini na nie ni njui na thirikari ya baba na matha maundu megie music sector megucenjia mothe memorandum ye metha-ini yake ni twathiete kungi tukihingiririo no memorandum ya muini ora tungienda ikare wega na ikare ta mabururi mangi metha-ini ya Raila Amolo Odinga na nie tone jikarite thi na Raila na ngaikara thi na matha andu acio ri they are action oriented results oriented uguo ni kuga mendaga maundu mekwo na marehe maciaro ti muhuri wa bira na muthiururuke no ndu akwa ndurahotekeka makwira ndu kuhotekeka akwa we na njira agakwira we na njira na nikio baba njirie riu skiza no tuthire bunge na ni twathire tugicenjia so ukiuga muini guikara wega hihi urauga guikara wega na njira hana atia muini niki akoragwo akiamukira ihinda-ini riri na muratanya agakorwo agiikara wega na njira hana mukagira gacunje kanini muno ka mbeca cia rogotwo kuria irogotagwo kuria music ihuragwo riu tirenda gacunje kau kongererwo atuike niwe mwene ng'ombe na niwe mwene iria ni guikara wega ki muhuko. Kiuria kia mwisho nigetha ngurekererio thio canjamure aikaria haria Juja hihi no tutaririe ni ndrona mukiaraniria na aikari ndrona mukuite indo itiganite cia kuonania ati inyua ni mamure thiini wa ngwataniro ino ya Azimio la Umoja aikari amatora Nä riboti tågåthiä na mbere na gå kå rehera thä inä wa mohoro maitå ma inoro hwainä tondå må githi å yå no å ratanywo kå hungura matura mangi thini wa county ya Kiambu. Reke twabe tuthi na mbere na mohoro mangi ma bidhaa borithi kuma mwena wa Dagoretti Market county ya Nairobi mari mihango-ini ya gwethana na mwana wa kairitu wa ukuru wa miaka 13 uria worire muthenya wa gatatu kiumia giki kuratuika Maureen Waja mwiritu wa kirathi gia kanana thukuru-ini wa muthingi wa Gitiba Dagoretti Ndonyo aumire mucii kwao kiroko na akirora mwena wa Kibira hindi ndacokire ringi. Nyina wa Waja ni ahurite riboti ceni-ini ya borithi ya Kibira gukwa andu a nyumba makiuria mundu o wothe ungikora na ndumiriri imwegie ahure riboti ceceni-ini o yothe iria imukuhiriirie. Na ojoria tauni-ini ya Ngong county-ini ya Kajiado aria kiumia kihituku matigirwo na hathara thutha wa nyumba iria monjorithagiria kuhia ni magite na gitumi gia gukungwira thutha wa munini wa President William Ruto kumahe kigina gia kumahura njeki niguo mahote gucokia biacara ciao ni uteithio wa mukiritwo na gikeno kinene muno ni ojoria aya. Kiroko kia muthenya wa kiumia niguo mwaki watithukire nyumba ino ya biacara iria ikoragwo tauni-ini ya Ngong thutha uria mwaki ucio wacokire gutamba kanitha-ini imwe undu uria wacungiririe hathara nene tondu andu aingi matiahotire kuhonokia indo ciao kumana na nĩnĩmbĩ ciaguo. Na hathara iria turathire ta kanitha twatarite kuma miako nginya mashini ni kitu 2.7 million
Nĩ ũndũ wa hathara ĩyo, mũnini wa President William Ruto agĩcera kaunti-inĩ ĩyo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ nĩ eranĩire kũheana mbeca cia gũteithĩrĩria onjoria aya, kĩranĩro kĩrĩa rĩu kĩhingĩte thutha wake kũheana mũigana wa ciringi 300,000. Kuri arĩa mararĩ na biacara, kuri arĩa mararutaga haha na haha niho mararutaga mũgate wao kana ona kĩrĩa gĩothe marĩaga o mũthenya. Na tondũ nĩ tũĩ matingĩhota gwĩbanga o rĩmwe, nĩ tũramũhoire ateithĩrĩrie harĩa angĩhota. Na kĩrĩko gĩake nĩ ahingia thutha wa mũthenya ũmwe, ciringi 300,000 ciria araugire nĩ akarehe, nĩ acikinyia na nĩ ndacirehe na nĩ ciamũkĩrwo nĩ arĩa magĩrĩirwo kunyita mbeca icio. Nĩ mbeca igũkorwo ikigayanio gatagatĩ ka onjoria matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũganĩtwo na njĩra nene nĩ onjoria aya, makiuga rĩu mĩhang'o ya kwambĩrĩria biacara ciao werũ o hamwe na kanitha ĩyo yaheire ndĩgũkorwo ĩrĩ mĩritũ, na koguo mĩtũrĩre yao ndĩgũtharara na njĩra nene. Angĩ mawĩra maitũ marathirire na marathira kaimana, tũtue harĩa tũrambĩrĩria. Okorwo nĩ ta kanitha tũranjĩria from scratch, no nĩ ngũcokia ngatho kwĩ Deputy President tondũ rĩu Sunday nĩ tũkona itĩ cia gũikarĩra ona cia kũigana rĩ, at least ti andũ othe makarũgama. Onjoria nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo makĩmĩũria ikorwo na mũbango wa kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩteithagĩrĩria aikari rĩrĩa mũtino ta ũyũ waumĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nayo kanjo ya ndini itiganĩte ũrĩtie aruti a wĩra thirikari-inĩ gwĩthema kũnyita mbaru mĩaho ya ũteti kuona mahota kũhotomia mĩhang'o ya wĩra wa mũingĩ honge-inĩ iria manyitĩrĩire. Atungatĩri aya morĩtie mũingĩ na atongoria kũiga thayũ rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. State officers, CSS, kulingana na sheria yetu article 75, angalia, tizama angalie, inasema state officers should not be campaigning. Kwa hivyo wapo ambao labda wanaongea vizuri kuhusu fulani, ndiposa wanaambiwa backstep tafadhalini ikiwezekana, otherwise inaweza kusababisha hata sheria hiyo kura mwishoni isihalalishwe. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya nchi yetu na tuwe tayari kwa uchaguzi huu, tukitamani kila moja awe tayari. Vijana makumbushwa, sikae nyuma, mstari wa nyuma. Tuna changamoto nyingi, tunawahitaji tuchague viongozi wa sawa. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay Cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Shali ndiramuona wega nikiareka gukona thutha wa kunyororio ninde muoyo wega thaici abatie gukorwo athiete munyitei aca nĩnjigĩtĩkĩrwo mũnyite tũkaingĩrĩra wĩra witũ nĩ mwaigua kwaga ũguo niĩ ngũmũnyita inyuothe. Tataraki Shali nĩ ũhiki na wa Prita ate tata naraigĩrĩra Prita atĩ nĩyĩte mũgathe wake. Mwega jitagwo Paul Waiganjo guku ne Juja Farm athi kana Royal East kuria Brico Homes Limited tukureheire project njerũ muno etagwo Blue Sky Phase 12 broti shire na ready title date. Thogora ne 885 na deposit ne 100 balance ulihe na mĩeri 6 na wareha 50% no wajia gwaka tondu mae na thitima mathukuru thibitari ire o mũgũnda-inĩ ona cio varavara no rami irathi na mbere gwĩkĩrwo. Kwa ũhoro makĩria tucerere Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.
female genital fistula nĩ thĩna ũrehagwo nĩ mũtumia kũrũmwo nĩ ruo rwa gũciara ihinda iraya na kwaga gũtangĩkĩrwo narua. Thĩna ũyũ ũcũngagĩrĩra mũtumia kũremwo kũhingĩrĩria kĩoro kĩnene na kĩnini. Mũthenya wa gwĩcũrania wa mwaka ũyũ wa International Day to End Obstetric Fistula, Royal Media Services manyitanĩire na M-Pesa Foundation, The Flying Doctors Society of Africa na nyiti itemi angĩ nĩ maharĩirie free fistula medical camp nĩ ũndũ wa gũteithia atumia na airĩtu kwambĩrĩria tarĩki 21 nginya tarĩki 27 mweri ũyũ wa gatano thĩinĩ wa Chuka County Referral Hospital. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0727 337 337 kana 0733 333 004. Nĩ tũnyitanĩrei tũteithie gũcokia riri na gĩtĩo gĩa atumia na airĩtu arĩa mena thĩna ũyũ wa fistula. Jetagwo Helen Kigia wa Mwangi kwegwatira rwimbo ruru ta skiza yaku hihinya *811 *280#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. cia mwanya nĩ nyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mangĩ nĩ atĩ mũikaĩrĩgĩte wa kamĩtĩ ya aruti wĩra a mũingĩ Anthony Muchiri orĩtie arũgamĩrĩri a aruti a wĩra kambuni-inĩ itiganĩte mahĩmbĩrie mũtugo wa gũkũria taranda cia aruti a wĩra ao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maretũma wĩra-inĩ na makĩria rĩrĩa mĩeke ĩhutanĩtie na taranda ciao yeyumĩria. Muchiri akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa arũgamĩrĩri a aruti a wĩra kaunti-inĩ ya Mombasa ugĩte gũkũ bũrũri-inĩ kĩo kĩa aruti a wĩra aingĩ gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 40% handũ ha gĩcunjĩ kĩa 70% kĩrĩa gĩkoragwo kĩandĩkithĩtio thĩ yothe. Nĩ kĩgomano gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2 kũrĩa arũgamĩrĩri aya matanyĩte kwarĩrĩria ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa mangĩhĩmbĩrio nĩguo kwagĩrithia rĩera rĩa aruti a wĩra kambuni-inĩ. Are not being managed well. People are not being listened to. People don't have a proper working environment. I think it's lethargy and lack of seriousness and lack of not taking their job seriously to serve the public, especially the public service. If the public service is an enabler to the private sector to create wealth, if they are unable to serve as they are supposed to serve, even the private sector will be unable to create wealth and employ. He has truly challenged us as HR professionals to not only upskill in terms of our skill set, becoming experts in that HR space, but also in our mindset. And this means that we need to expand our knowledge in businesses, we need to expand our knowledge in people management and leadership so that we are able to manage this workforce that we are dealing with. We're having 4 generations at the workplace. Aya tũrĩ na riboti ĩngĩ ya kuonania atĩ nĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Mũrutwo ũrĩa ũrathiĩte na gĩcogo kĩrũgamĩrĩre marĩhi ma thukuru thutha wa mũciari wake kwaga mbeca thukuru-inĩ wa Kagero kaunti-inĩ ya Embu rĩu nĩ onete ũteithio thutha wa mbica ciake gũtamba nenda-inĩ. Andũ a wendi mwega nĩ meyumĩrĩtie na kũmũrĩhĩra gĩthomo gĩake gĩothe gĩa secondary. Nĩ ũteithio Lawrence Mũrĩmi na mũciari wake mamũkĩrĩte na gĩkeno na ngatho gũkũ Mũrĩmi agĩtonya thukuru wa Kagero ehumbĩte uniform na indo iria ingĩ ciothe irabataranagia akĩingĩra thukuru. Lakini nimekuja hapa Kangaru school kuripot, wakaniambia kwa saa hii sina pesa waezi nichukua, naomba tu saidizi. Tumejaribu basali, tumejaribu nini, lakini hakuna kitu imewezekana. Na waomba tu mwenye ako na uwezo anisaidie niweze kusoma, niweze kusaidia mamangu kwa hii umaskini. We met with the mother yesterday. I met with the mother and the boy yesterday, and we agreed. Because the boy did not have any personal effects. The boy to go home. We agreed to meet today morning at 8:30 so that the boy can come to school. And to meet today 8:30,
I met with the boy and the parent and the head teacher of the school and the boys in school. Sio ni mzuri? Yeah? That's good, isn't it? Hakuna mtoto wetu wa Embu tutaruhusu akae nje bila masomo. And I'm urging that anybody else who may be out there, we are going to the field every day. Nayo timu ya Entrance nĩ ĩrahotire gĩkombe kĩa Europa gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya thutha wa kũhota timu ya Rangers na bao 5-4 cia mĩkwanjo ya penalty ngucanio-inĩ ya final. Colston getting above Bode. A rebound, clean through on goal, and putting Rangers in front. Been standing in recent weeks for Lindstrom. And Eintracht to level. A mix-up in the 6-yard area, and Rafael Bode has profited. 1-1. Roof in behind a Sabin. And it's come right the way through. That's a magnificent save by Trapp. Oh, what a save. What a save that was to keep out Ryan Kent. That surely was Rangers' moment. Ramsey kept out by Trapp. Tried to hit it straight down the middle. If he tucks this penalty away, and he does. The Europa League trophy is on its way to Germany in the hands of Eintracht Frankfurt. Eintracht set to celebrate. It is Eintracht Frankfurt who are UEFA Europa League champions 2022. Na riboti yo kuma iharo-inĩ nĩ weratwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku kuma kĩambĩrĩria nginya haha tũrekĩra gaturumo mohoro mangĩ nĩ thĩinĩ wa matemo maitũ ma thaa 10 na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui, thiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nagori ondu. Haya. Riu kai gutari hindi weciragia gukahika ringi. Niki hindi ciothe utindaga unumirire. Oi Ngai, ati ngurumirire. Ni undu wa ndu. Sana. Ni uko njira ni kiki uru tata nie gutiri undu njui niwe maundu mothe njira. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Ni urenda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti mwigana wa an eighth acre Kodo Prime Korea Kilimambogo Phase 5 sie kodo kwega guthiu na mbere kwina cukuru mathibitari mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika Town wina ngari thogora ni 315 wagura cash kana 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 6 marihi maya ni hamwe na title deed site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia kwa horo makeria tuma SMS Kugo plot kore 23959 kana umahurire thimo namba 0700343434 Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. The Pine Hospital All Kalau Nyandarua County ni maharirie free medical camp hari mirimu ira irabatara urigitani wa guthinjwo kuri atumia na arume. Mirimu ni ta mithiori kuneneha na cancer ya mithiori, hernias, mirimu ya nyongo ya mwana ta fibroids, mirimu ya nyondo